Tugacokia ngatho niwe gwetikira kunyitanira na ithuĩ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa kiumia tarĩki 17 mweri nĩ wa Mworia Nyoni, tugakĩhoka nĩ warahũkire oro wega na mũthenya waku nĩ mũhoreru. Twĩtĩkĩrie tũkũmenyithie marĩa makĩhanĩkĩte thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia bũrũri ũyũ na ngakĩhoka ũkĩrĩ thayũ. Ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ mĩaraho ĩno mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũrateithania na Nyambura wa Mũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, kanjũ ya athuri a kĩama nĩ manyitĩte mbaru itua rĩa President William Ruto rĩa kũrĩha bamĩrĩ iria andũ ao magurarire kana magĩkua hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Kariuki Kĩbathi maugĩte thirikari nĩ yagĩrĩire kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z nĩguo kũhoreria ndũgamano ĩrĩa ĩrakoretwo kuo. Nĩ hĩndĩ igongona rĩa gũtũgĩria Nderi Karanja ta mũtongoria wa kĩama mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. Igongona rĩrĩ rĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Kariuki Kĩbathi, kũrĩa atongoria hamwe na memba makenereire itua rĩa thirikari rĩa kũrĩha bamĩrĩ iria andũ ao magurarire kana magĩkuĩra mĩrũrũngano-inĩ. Na mawatho maguo mothe nĩ ũmoĩ na marĩa Kariuki augĩte nĩ manyitĩte mbaru itua rĩrĩ na makĩria kũnyitĩrĩra bamĩrĩ iria ciana ciao ciakuĩrĩre mĩrũrũngano-inĩ iria ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mumo wa Gen Z ica-inĩ ikuhĩ. Tukiomba serikali iangalie sana hii mambo isirudiwe, na kama kuna vijana wetu wale ambao walikuwa wameoa wameacha watoto, ili wasaidiwe hawa watoto wakue, wasikuje kulaumu serikali ati waseme baba yetu alikuwa kwa sababu ya kitu fulani, lakini wakiwasaidia hiyo mambo itasaulika na watakuwa na wataona kama kuna kitu ambayo imepotea. Nĩmongereire kuga atĩ thirikari nĩ yagĩrĩire gũtabania mĩario na mbeũ njĩthĩ nĩguo kũgĩa na ũiguano na manine ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano. Upande wa hiyo vita ya maneno tungeomba watu tu wakiongea, hata kama mtu amekosa yule mwingine wakaribiane na waongee, hiyo kitu itakuja raini. Kwa hivyo tungeomba serikali wawe wanakaa chini, kama kuna makosa iko, hiyo makosa irekebishwe na iangaliwe na kwa njia ile ambayo inaweza shughulika, sio ati huyu akisema hivi na wewe ni kujibu hivi. Oho nĩ morĩtie atongoria kũhĩmbĩria thayũ handũ-inĩ ha kũrehe mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ bũrũri-inĩ. Tungetaka watu wawe na amani, nchi yetu iwe na amani, tusiwe na furugu, tusiwe na vita. Tumeshuhudia nchi mingi kuwa na vita, tumejionea. Tungetaka viongozi watuelekee mzuri na pia tuonyeshe mwelekeo mzuri, kwa sababu kama ni vita na maneno mengine kama hiyo tunaweza haribu nchi yetu, tuharibu kila pahali ya nchi. Mwena-inĩ wake Nderi wa Karanja nĩ ahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kwaga gũthikĩrĩria atongoria arĩa marĩ na matanya ma kũmahũthĩra kwĩguna kĩũteti. Hawezi toka pesa. Mtoto ukifanya dhamani ya mtoto hawezi hesabiwa pesa, lakini kuna machozi mingi. So tungeomba serikali pia wafikirie maneno na wasikize hao vijana, kwa sababu kwa maana yake kuna kitu wanasema. Pia wanataka kukompensetiwa, wakompenseti wao, na pia watupe mwelekeo mzuri kama serikali. Nake MCA wa Kĩamwangi Kũng'ũ Smart nĩ orĩtie thirikari kwĩhĩka kũrĩha bamĩrĩ ici na akahoya maabitha a borithi kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani. Wakompensate ama wakifanya malipo kwa wale wote ambao wameathirika, wacha wapatie malipo ambayo ni malipo mzuri, kwa sababu hii ni serikali na serikali iko na uwezo. Kwa hivyo wacha tufanye vile na isikalishwe sana, ili hawa watu wakuwe na a good closure ya hii maneno yote ambayo wamefanyika hapo mbeleni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.
Riri ihiko cia thikũ ici ithiĩte na mbere na kũharagana kumana na mathĩna kĩhĩri, mamwe mamo arĩ mathĩna ma mbeca, endwa gwĩkũanĩra hamwe na itũmi ingĩ. Bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Matangi, Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ithondekete mũhiano mwega kũrĩ arĩa marahikania thutha wao kwerũhia mĩhĩtwa ya wendo wao mĩaka 60 kuma mahikanie. Hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩkĩirwo mũciĩ-inĩ kwao, erĩ acio matarĩte arĩa marahikania gũikarania na wendo na gũteana nĩguo ihiko cia ũirume, ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma Kiambu Mathew Ndung'u aratarĩria. Kwĩragwo wendo wĩ mũrĩo, ĩndĩ wendo wa thikũ ici nĩ ũcenjetie na gũtuĩka thikindũro na gũcũngĩrĩria kĩhĩri kĩa ndigano na endwa matanaikarania kwa ihinda. Kũratuĩka wĩrano, gwĩkũanĩra, mathĩna ma mbeca, kwĩhanania na andũ angĩ hamwe na itũmi ingĩ nĩcio iratobereria ihiko cia thikũ ici na gũtiga atumia aingĩ matarĩ na wa kũmahe kĩande gĩa kũrĩrĩra. Ihiko cia andũ aya nini, tigai gũkenerera mũndũrũme ũrĩrĩa ena mbeca, tiga gũkenerera mũthuri rĩrĩa aga kĩndũ, rĩrĩa aga kĩndũ ũkona ndarĩ bata, ũkamuona tarĩ ikũmbĩ rĩtarĩ mbembe. Rũgama na mũthuri waku na kĩhiko gĩaku nĩ gĩkũrũgama. Kũndũ kũu ndwathire kuo nĩ ũndũ wa mbeca, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga ti wega mũndũ ũyũ aikare wiki, nĩ ngũmũmbĩra mũteithia ũrĩa maganĩrĩire. Ithe we ndũrĩ mũteithia, we mũteithia wa mũthuri waku, kĩrĩa agoka mũhe. Ĩndĩ maũndũ nĩ ngũrani kũrĩ Simon Kimani na Patricia Wanjiko arĩa mahotete gũikarania kĩhiko-inĩ kwa mĩaka 60, igongona-inĩ rĩrĩ makĩerũhia mĩhĩtwa ya gũthiĩ na mbere na kwendana. Nĩ kwaga gũkiranĩrĩria, mũgakorwo na rĩrĩ na mwĩciranĩrio nĩguo mũingĩ. We wona mũtumia nĩ marathiĩ na mũtumia wa ng'ania na marathiĩ magacera kwa ng'ania, ona nĩ ũkuga mũtumia ũyũ aceraga kwa mũtumia ũyũ nĩ ombĩtwo nĩ mũrũme, na nĩ ũguo gũtingĩhoteka atĩ mũtumia agethere mũtumia. Koguo kĩrĩa kĩho nĩ kwaga gũkiranĩrĩria, ona tũhĩtia tũigana ũguo hakuhĩ kwa headman kana na kwa headman kũu rĩu nĩ gũtema. Nĩ igongona rĩkĩirwo kwa mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Matangi mwena wa Juja, rĩrĩ na mĩhiano yothe ya ũhiki mwerũ, na nĩ thutha warĩo tũhotete kunanĩra njũng'wa nao, na haha magatũtarĩria thiri ya kũrũma kwa ihiko. Tondũ rĩu ongorwo nĩwe mwanake oya mũirĩtu wene rĩ, ũgũthiĩ ũkamũtua cura ta mũirĩtu nake ndabundithirio wĩra, ũkamũtua cura nake akenda ũmũrehagĩre ndekwenda kwĩrutĩra. Korwo nĩ erutĩra nawe kĩrĩa kĩnini woka nakĩo rĩ, mũirĩtu ũcio mũikaranie. No rĩu ndarenda kwĩrutĩra, nawe wamuona ũguo nawe makĩingĩhĩte ta mbembe mahana mbembe, nawe mũkũrekania ũgathiĩ ũkoya ũngĩ. Nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtekũhika arũmie mwana ũrĩa ekũheo nĩ mũthuri ũcio wake tondũ ndangĩhe mwana we. Angĩkorwo mũtirĩ nyona na kĩrĩa muona rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũkahota gũikarania kana gwaka mũciĩ wanyu. Ciana cia Kimani na Wanjikũ ciugĩte ũrũmwe wa cieri ona wa kwĩrahĩrwo, makĩũria arĩa maraingĩra ihiko-inĩ kwa gwĩtigĩra, na handũ-inĩ hau ũguo marũmĩrĩre nginya ici na nĩ megũtoria. Nĩ kĩonereria kĩega kĩu monanĩtie na makonania nĩma kĩhiko no gĩtũre, na nĩkĩo tũngĩenda kũ encourage andũ aingĩ. Nĩ njũĩ thikũ ici people shy from getting into marriages, no kĩhiko nĩ kĩega, na nĩ tũrona atĩ aciari maikaranĩtie ciana nĩ cihotaga onacio kũnyitana, tondũ family itũ nĩ tũretĩĩra gũkorwo aciari itũ matũcokanĩrĩirie na tũgakorwo twĩ a very united family. O atumia nĩ morĩtio gũtiga kwĩhokaga athuri ao maũndũ-inĩ mothe na kũmanyitĩrĩra harĩ kũrũgamĩrĩra ngarama imwe mĩciĩ-inĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhuko ĩthiĩte na mbere na gũkundera na mũtũrĩre kũritũha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua. Gĩkundi kĩa andũ arĩa marĩ na mawathe kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu no gũteta marateta thutha wa ngombo ĩrĩa mahetwo ya ciringi 100,000 kũiywo kuma akaunti-inĩ yao ya bengi ya Equity. Kũringana na mwandĩki wa gĩkundi gĩkĩ Charles Nyaga, mbeca ici ciarutirwo akaunti-inĩ yao ya bengi mwena wa Runyenjes kiumia kĩmwe thutha wa gũtwara ceki bengi-inĩ ĩyo tarĩki 7 mweri wa gatatũ mwaka mũhĩtũku. Nyaga nĩ amenereirie amwe a arĩa marĩ amemba hau kabere a gĩkundi gĩkĩ akiuga nĩo manyitanĩire na amwe a aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa Social Protection gũtabania ũici ũyũ. Kuma twĩkĩra mbeca akaunti-rĩ kiumia kĩmwe gĩa kĩiganu
tugicoka kuthie kumbangi turetheria mbeca cietu ni ndute na undu ucio ugitumakia muno nivo twathire twandikire DCC marua DCC nginyagia akiandika marua ikithie kwa socio na andu acio socio makiuga ni makororia mathina mau mai thiini wa group yo no tiko kwi mathina maroragia mayaundukia makingi tondu ni twiguite na rumaci tukinegua andu acio ni mathondekete mubango na kiama amwe andu amwe maumite group ri uvoro uyu ni twarumaniririe naguo na DCC o mundu gwitwa county commissioner akiuga akiauthorize kesi ino ithie birwe by DCI. Kwambiriria mwaka mwe 2013 ni twaapuraire mbia ino cia uweso na twakuma twaapuraire mbia icio ni twaberwo mweri wa kanana mwaka muthiru mweri wa kathatu na twabewa mweri muthiru mweri wa kanana tu baada ya wiki imwe tukiambiria gikundi kigia na kugaukana. Tugithi na mbere thikũ nini thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũhuha coro na kũhithũria mbunge ya bũrũri nĩyo ĩkoretwo ĩgĩcangĩra gũtherema kwa ungumania bũrũri-inĩ. Rĩu gĩkundi kĩa Ahunjia nĩkĩendekithĩtie makinya ma narua matacũkio nĩguo kũng'ethanĩra na ndamathi ĩyo. Ahunjia acio maugĩte ungumania nĩguo ũkoretwo ũgĩcokia bũrũri na thutha na ihinda nĩ ikinyu ũkũrĩrwo maitho na arĩa othe manyitikana makiũtereba matũngane na watho. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩũkĩrĩra mbunge ya kĩbũrũri nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũcangĩra harĩ gũtherema kwa ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni matiganĩte matũra-inĩ. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ kĩa Ahunjia, ndamathia ya ungumania nĩ mũhĩnga mũnene bũrũri-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucia ũthii wa na mbere matũra-inĩ makĩria mwena-inĩ wa gĩthomo na sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Na ithuĩ tũgĩthura mũmbunge na nĩwe twagĩũkĩrire tene tũmathure nĩgetha mathiĩ matũrũgamĩrĩre na matũtetere. Tũgĩcoka kũigua arĩa magĩrĩire gũtũtetera nĩo marathiĩ makoya mbeca magakorwo nĩo maratũnina. Rĩu nĩ tũraiguire na ithuĩ tũrĩ andũ mahinyĩrĩrĩku mũno, tũraigua tũragĩtwo ngoro mũno na nĩkĩo tũrauga harĩ mũmbunge wothe ũrathikĩrĩria na mũndũ wothe ũratwĩrorera nĩ tũkamũrora mũno tũkamũgereka mũno na kabirũ tondũ angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩũru gĩrĩa gĩthũkĩtie bũrũri ũyũ handũ ha maũndũ maya mangĩ mothe ta kĩndũ gĩtagwo corruption. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũkunũrwo kwa mũtungatĩri Phyllis Gĩthaiga atuĩke mũthikabu wa kanitha wa Goa itũra-inĩ rĩa Murera Juja, Ahunjia aya mahinyĩrĩirie mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ti mĩiganu makiuga marenda kuona makinya marũmu magĩtacũkio kũng'ethanĩra na ndamathi ĩno. Wega kuona ũguo na kũmenya ũguo na kũmũreka kuga atĩ nĩ kuungumanio rĩ no twende kuona makinya makĩoyo harĩa haramenyeka biũ hena ungumania, mũndũ ũcio akoyo akanyitwo agathitangwo makinya ma kĩwatho makarũmĩrĩrwo wega nĩgetha tũtigage kũhana ta andũ moĩ kũrĩa ungumania ũrĩ na nĩ tũraria ũhoro waguo no gwakinya gwĩka kaũndũ tũgakora ningĩ tũtiragĩka ũndũ na ũndũ ũcio ũgagĩtũra kuo. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ ũrĩa worotete ungumania harĩ kwaga gũkũra kwa bũrũri makĩoneka kũguoyohio nĩ ngombo iria bũrũri ũkoretwo ũkĩoya na nja iria maugĩte ciahota gũthirĩra mĩhuko-inĩ ya aungumania. Igananirio ithuothe na thĩinĩ wa Joeli 2 maandĩko maugaga atĩ matukũ-inĩ ma mũico Ngai nĩ agaitĩrĩria ndungata ciake cia rũme na cia andũ anja roho wake na rĩu koguo atumia nĩ maheo kamweke ga gũtungata na gũtongoria tondũ ona ithuĩ twĩna kĩndũ tũngĩheana thĩinĩ wa bũrũri witũ ona thĩinĩ wa makanitha maitũ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ atumia nĩ morĩtio gũkĩra na kwambĩrĩria kũrũĩrĩra iturwa cia ũtongoria gũkĩrĩkana marĩ na ũhoti na ũũgĩ wa gũtongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte. Katika nchi yetu Mbadi nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ thirikari ndĩgũtigithĩria gũtwara tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũndũ kũrĩa kũhatĩrĩrĩku nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na ũigananu ũtarĩ na mũthutũkanio. Mbadi augĩte thirikari nĩ gũcera matũra matiganĩte magĩthikagĩrĩria ũrĩa Akenya marenda makĩria harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ akĩagĩra kĩene ũteti wa mũng'ethanĩro. Araragio ũũ arĩ kaunti-inĩ ya Tana River kũrĩa augĩte nĩ gũtiganĩirio ihinda iraya.
Mnalipa ushuru hapa, ukinunua sukari unatoshwa ushuru. Ukipanda gari ushuru, hata pikipiki ushuru, ukinunua chumvi ushuru, na hiyo pesa inapelekwa Nairobi. Na mko na haki, lazima mpate shares kutoka kwa hiyo pesa. Wale wanaongea juu ya shares ati wao ndio kuna shares, na kila mtu Mkenya yeyote hata mdogo zaidi akinunuliwa pads zile za mtoto inalipishwa ushuru. Hata mtoto wa miezi moja analipa ushuru. Na unasema watu wengine wako na shares na wengine hawana shares. Sisi zote lazima tuwaambie hao watu wako na fikira mbovu. Sisi zote wa Kenya, sisi tuko na shares katika hii nchi yetu. Na hiyo ndio sababu viongozi lazima watembee, waende kwa wananchi, wajue ni shida gani wananchi wako nayo. Kuna watu wengine wako na stima mpaka kwa manyumba zao. Kuna wengine wako na barabara ya lami mpaka nyumba zao. Kuna wengine wako na maji ya freji mpaka nyumba zao. Alafu hapa Bangal mnatembea kilomita 79 80 kilometers karibu kutafuta maji kutoka Garissa. Hiyo si haki. Hiyo si haki, na lazima serikali, na tumekuwa na independence kutoka 1963, ni 65 years. Hatuwezi kuendelea namna hiyo. Hatuwezi kuendelea namna hiyo. Lazima tubadilishe vile governance ya nchi inaendeshwa. Lazima tuendeshe governance ya nchi kwa njia tofauti. Na hiyo ndio sababu nilikuja hapa. Mimi ndiye nina coordinate maneno ya kufanya budget. Nikitoka hapa ninarudi Nairobi kuongea na rais wetu ambaye ni rafiki yangu. Nitamwambia vile nimeona hapa, na yeye pia amekuja hapa. Kurumirira mitino ya barabara iria ikoretwo ikihanika bururi-ini ica ikuhi na gucungiriria Kenya ingikorwo ni mioyo yao. Riu muingi kuma gicigo-ini kia mbunge gia Kiambu ni ureyumiririe na kuheana thakame itemi-ini ria guthaitira mioyo riria arwaru makinyio thibitari mari na nguraro hindi ya urigitani utari marihi uria utafanitio ni mumbunge wa Kiambu Waithaka Machua. Akiaria hindi ya urigitani uyu, mumbunge Waithaka Machua augite urigitani uyu riu ugukorwo ukiamukirwo wadi-ini ciothe gicigo-ini giki. Ona gukiri uguo, Machua ni uritie muingi gutigirira ni wendekithia hari mautaratara-ini wa arigitani wa SHA, akiuga mathina maria makoretwo magumeire mwena uyu ni mekuninwo oro na ihenya. Mubango uyu every 2 months magoka, na muno muno turithia matura-ini, tugathie Ndumberi, tuma Ndumberi tugathie Ting'ang'a, Riavai na guku Kiambu na kuria Kiamumbi. Koguo andu guku ni akenu na ni macoka amwe maruta thakame haria, na thakame iyo ni ina bata muno tondu ni mukioi kugiga na accident thakame no ni okorwo ikirikana muno, na ukimenya andu aingi makuaga tondu wa kwaga thakame, na koguo mubango umwe mwega na tukenete. Tucoka tugacokeria thibitari ya Aga Khan tukamera ni thaigio muno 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 na mathie na mbere kwira andu magerie muno kuregister na SHA, tondu SHA ni irahota guteithia mundu athie thibitari. Ndeto icio muraigua ati SHA iraruta wira, wethi uregister nikona ni raruta wira. SHA ikoretwo na problem tondu wa kindu gitagwo teething problems. Hindi ciothe kugikorwo na maundu mokite meru ni gukoragwo na thina wa muthuga metaga teething problems. No riu SHA andu thirikari ni hotete riu kubanga mibango miega, koguo ni ngimohoya inyuothe muhote muregister SHA niguo mwathie thibitari mugakorwo mukona teithio, tondu thirikari ni kota kumuteithia kuriha mbeca iria nyingi. Nima mathina makwa ma mbeca ciakuru ni ndie ndona kuma Januari. Riu ndathie guku kwa kiria ngirwo thie ngarore Nairobi. Riu nyuma Nairobi gwatuika mbeca ciakwa ritwa riakwa ritiri kuria. Riu ndagiuka guku gwa socio nderwo matume mbia. Tariu tia nguthiite bata ucio ri ndingiamiona
na riu ona mwanake wakwa ri ntwagituma nake na ni arutwo thakame ni aheana ritana yako kuri andu ni rimwe ni njui maundu mageni ni makoo na guoya especially undu wothe urahutania na kindu giaku kia mwiri no ingimuhoya Ngai rimwe aheaga mundu kindu thiini waku mwiri waku mostly ona gitiko gigiaku we ni githona utuike wa guteithia andu acio angi ko gutiari bata wa murimo wa andu kwagaga thakame kwi andu gutigiko na bata wa mundu gwiko na thakame mwiri no tondu winayo na rimwe Ngai ni ateithagia mwiri waku ngiko wi healthy ni ukona thakame nyingi no kumwihoya especially andu a Kiambu kana andu a Kenya mundu aikona wina feeling to riria ati toigua ati mundu ni Akenya ni moretio guthingatithia thayo na urumwe itanya-ini ria kuhonia bururi kumana na githagathago kiria kiriga kugumira bururi kia mirurungano ya mbeu njithi makiaria hindi ya mucemanio uria urarehete hamwe atongoria a kidini maabitha a honge cia ugitiri muingi undumwe na atwarithia bodaboda mahinyiriirie bata wa thayo hari ukuria na uthii wa nambere wa bururi mwena-ini wake mutungatiri wa kanitha wa PBB Evangelist Lucy Wangujiri ni oreti a Kenya gutiganiria mirugamo yao ngurani ya kiuteti na handu-ini hauguo manyite urumwe na wendani. Kuna wachungaji zaidi ya 100 na community representative aje afanye remarks ya 2 minutes. Fanya hivyo tuna presentation moja tu ya na ndio tuliangalia hii mambo yote tukaona tutasaidiana namna gani, kwa sababu lazima waende kazi, lazima wajitafutie, lazima wanaume hawa watoto wao wasome, lazima na sisi tunahubiri tuhubiri, lazima wenye biashara the beautiful ladies waendelee na biashara. Itakuwa namna gani between now na 2027? Kile sisi tunataka kuona bwana DCC sio the next president, sio the next MCA, sio the next MP. Tunataka kuona the next meal and the next watoto wetu wakienda shule. Ile kitu ya muhimu kabisa. Tukikaa kwa amani kabla ya uchaguzi, sisi tukae kwa amani, sisi tuhubiri, watoto wetu wasome, ama sivyo jameni, na watu waweze kuendelea na shughuli zao. Try to forge good relationship with those who are charged with management of security, peace and tranquility. It starts with you. Yeah, don't look at the police as or any of the law enforcement officers kwa njia ambaye unataka tuka kitu katokee ndio uanze kupiga nduru. Yaani unawashwa tu. Unaona tu mtu anawashwa hata akija kwa polisi, nimepigwa. Nimepigwa. Yaani hata utusalimii. Yaani unakuja kama umehema mpaka yani kama sasa sisi ndio tulikupiga. Let us try to forge some, form of peace. Ni nini mbaya kuja kwa polisi kusalimia sisi? Kila mmoja aweze kuhisi ni jukumu lake kupatikane amani ili sisi sote tuende mbele. Hii amani si kwa watu maalum, bali ni kwa sisi wote. Waliotangulia wamesema, sasa kama hakuna amani yule mtoto nitampeleka vipi shule? Hata ukosefu wa amani sitaweza kwenda kupeana mahari, si ndio? Kwa hivyo amani ndio na riri thogora wa muturire uthiete na mbere na kwambatira riu anyitite mi sekta-ini ya wendia wa migunda ni moretie thirikari guthondeka riera hamwe na njira ya kunyihia magoti niguo kuhotithia Kenya kwiigira uikaro na njira ya raithi. Anyitite mi acio matongoretio ni Daniel Kimani uria niwe murugamiriri wa kambuni ya wendia na uguri wa migunda ya Maono. Oni oretie mbeu njithi kwambia kuigithia maria nini niguo guthaitira rucio rwao. Geria kwiyukiriria makaremwo ingiuria thirikari itige kuongerera mathogoro urongerera magoti ihote ku consider a Kenya ingi nigetha mahote kuigithia maume thina-ini wa gukombora na ona hindi yo maraka no maragura igoti no rironeka igoti no rioneke na njira nyingi to riria tungirhaisia magoti ate haria ha kugumira haria ha kugura hau ni haria eragwo wa gutheta umite irima rekei andu mahote kugura mahote kuigithia magiaka na magika maundu maria mangi ingiuria thirikari itu ituthondekere mabara ikire mai na thitima tondu ino hoti ucio na nitui
magiera nä megåtåthondekere njä ra ä yo andå Kenya ingä nä mekåhota kå igithia na mahote kå expand kå rä andå mangĩhota gũikara na kũ access kä rä a gä kå nginya mä gå-inä. Andå ethĩ nĩ tondũ wĩ thĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ mecirie wega mũndũ ona gateni gake ndakae gũtuĩka wa gũitanga atĩ nĩ raha nĩ tondũ twahunjĩrio kiugo kĩa Ngai twerwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa wanengerwo waheo nĩ Ngai hĩndĩ ĩyo nĩ ihinda rĩaku rĩa gwĩka ũndũ tondũ rĩu no ihinda rĩu tu wĩ narĩo ũguo ciũkaga cititũraga nĩguo tũkwĩragwo koguo waheo. Riboti ĩyo nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ mĩaraho ĩno no tũgũthiĩ na mbere na gũkwenjera mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera